want to tell you something. Tika go take care of the desperate. But what you can desperate ni ko nyiterera ginya idota itagire kurugamia. What you should do, they go take care geduke. Na kitira patara maundu maingi. Okonungererwo ni mai. Na mai Bible yukaga ni kiugo kia Ngai. Are you hearing me? Why you are kiugo kia Ngai todo mai? Bible yukaga ate Kristo kia guthondeka kanitha out that be na mai na uhoro. Nekada wage kameni kana kaogo kana hado hagutharu. So it is for you to eat the word of God. Why the king of Kiagai you be firm? You are able to make decisions. Okay, managati onare wezi. Atuari amone tege du kegege teme. They will see it. Sprouting again. Kagwa kaodo. Adoa matire itheru. Adoa matire. Adora mago celebrate aga no makugagira abu. Oh. Adoa matire ke. Matire itheru. Na mendaga o kiria kiega. Na maragia kiria marona. Na to neguo mahana. Ngai arerekaga marie kiu ekuonaga. No ne mari cokaga no mari anagirira githuke gia thunduka. Gutire mundu wari muharuta Ibrahimu. Akahara muthuri ucio. Wajabi itu akahara. Akoya merigo agathi bururi wa ogeni. Akahuta matire gia kuria. Magathie kundu kwene gutura. Agakinya kuo Ngai agathanokania maundu. Tondu Ngai agithundura githuke ndaro ndu atangika. Koguo ngondete kumwira atiriri. Mundu wothe we in desperation. Mundu wothe mutemere muti wake. Relax. Come on. Tera mundu relax. Come on, era mundu relax. Mutikara kinyara memoshi. Relax. Hau mumara magirwo kamera ilo na hakuhora na kamera mwira relax. Yatu ndoke thiruruka kwago. Yatu ndoke oria ni mararia ndeto ciaku marauga kiria maronire. Na ni mama nakuonia hende orarebe. Imura ugati ai mutireke ndimuhe tu story togite kwaria background. Kaini ngiuma siasa ini ndahanaga ati ai. Ngai. Kuna ndo akasarani goko. Mundu akasarani goya guko mwira ndo ayora mwanjikia. Nemwahete kura cianyu. Nemwahete kura Ngai. Ndenda ukwira umete Othirete milioni 3,800 ndore ngari mbeca cia wira wa mucie no wanina na wena thire peki wa 1,800 na cukuru tindehe na no woka mucie ciana itiare ya mugata igethi cukuru na itianyua cai we cukari aire tugaka nduite mami tondu toire tu na ithe koja nie tani mai ndota ndadamburite ona hateni ando ya giothe ni mahete ni madamburaga hanini no Lindsay ona ndoyo ona ndigwiciria ni oende ufiu nikinjikaga tondu akorire kijuria dadi nataka kukuuliza kitu ngemura niulize akajara simam alituambia wewe ni MP ngemura kwani mtu akiwa MP watoto hawakuli mkate Ngai na no mwana ororia kwa nini kuna tukuli mtu akiwa MP watoto wake wanaishi hivyo na no mwana ororia tukinyete hau inarudira kaje andikira mwalimu kanoti umura twe ihinda tu ciana ni atagacingate na Ngai atuigwire ira thauti wa ingatirwo no ndenda ukura na ikaraga nyumba ngoiga mbu ndehingagera nyumba ngauga mbu muhodia wa nyoni mutitigana muherugano rekeiga murohoro wa makango twarwako dakinya hau tondu ndire onake andu aitu ndingihotire kinya kurugama kigongona ini uguo njiri andu mwathani arogocwo Reverend Royce ngimuhurira thimu ngimura kanitha ucio urowetia urowikira Welex urowita Royce Ministry urohinga na gacoka kimenya ndikoya thimu ya muciriko ngiona ciamani ona Eliud ata nani na nikafunga mambo ngeikara ngiro ndungithekaga ni aya maume mathikanitha mauma ndehingagĩra nyũmba ngarĩra
ndirikanaga hende mwe by the way. By the way, pastor Royce tuli mundu moru ugo. Ndika hende ajetire. Itari ona kia ke hegirigiri na magana matandatu. Ndio no amuhete. 2600. Na akigurira nyama. No riu ri ndokite na boda na ndamenyire. Ndadiana muka boda for sure. Let's talk the truth. Muti ugatemwo ugakorwo thi wothe no kabuo mathangu. Pastor JJ gitaiwa Drokasi boda boda ine uguo. Hede mwandangalira handu hetagwo Santon Mweki. Imondo ikemenya sikiga ucio wobuka wanyu. Ndetu thigo uguo. Ucio muheci. Hatira thena uguo maugire noguo. No kwenda kuga atiriri. Nege thunduku. Nikuri na mwihoko. Thutha muti utemoe. Kaya inya githuke nege thunduku. Nege thunduku niguo kumaconorithio. Nege thunduku niguo kumaconorithio. Royce akeng'ang'anae. Ndamatigete handũ njahama-inĩ. Mang'ang'anae. Mabuthekae. Maingĩra horo. Rekei ndĩmũhe ũhoro. Ndĩmũhe ũhoro hanini. Ndĩmũkwa ndĩmũhunjĩrie. Andũ aigana magereirio thuru njĩra ta icio nĩ Ngai. Mũndũ warĩ na riri ũgathira. Ũgekora makinya nguo ndũrehumba ũrĩa wehumbaga. Ndũrathiĩ saruni ĩrĩa wathiaga. Ndũrarĩ ũrĩa warĩaga. Ndũrarĩrio nĩ arĩa makwaragĩria. Ndakwĩra ũũ nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Thutha wa mũtĩ gũtemwo. Ngai ona ũngĩkoma thibitarĩ ũguo ndũkome kũ? Thibitarĩ. Wĩkĩrwo maĩ na mĩrukĩ na ũkonektwo mĩberethi-inĩ gĩthuke gĩtarĩ gĩteme. Yes. No gĩgathethũka rĩngĩ. Ndirikanaga mũthenya ũmwe ndarorire Ngarũiya na Sister Charity na Mercy. Ngĩthiĩ kũingĩra thieta ngĩmarora ũguo ngĩmenya inyuĩ tũrĩ harwa. Ndaingĩra haha no tũtikona na rĩngĩ. Na niĩ nĩ ndoĩ ndaingĩra thieta ĩyo. Niĩ ndiarĩ na mwĩhoko nĩ ngoima. No kumbe no mũtĩ mũteme. Today nĩngwenda thũ ciakwa inyone ndũgamĩte ũguo. Ona nĩngwenda nginya arata mone. Tondũ twarutĩtwo nĩ Queen Jane. Maũndũ marĩa areka maku ĩtagĩra andũ acieri. Na iyũirwo nĩ roho wa ndaci. Akĩina akiuga arata kwa na thũ ciakwa ndamwĩtĩra cai. Ũkĩambua keke madaraka maendo. Ũkĩambua keke coĩ gĩa thahabu. Wewe tuko kanisani. No ainvite arata na niĩ ndathiĩ hĩndĩ ĩyo ndaharire ngiuma ciaca ona arĩa muonaga tũgĩtheka nao haha gũtirĩ warĩ mwena wakwa, gũtirĩ wanjaragĩria, gũtirĩ wandeithirie tiga Ngarũiya wiki na wahome kĩmũndũ andũ arĩa othe ndoire nao wahomera nake mũndũ gĩkiuma othe na Beni gĩthenya hire 5,000 othe nyoni ciothe no reke ciaka ciathi gwetha mũtĩ ũngĩ wĩna mathaa, ciathi gwetha mũtĩ ũngĩ wĩna ri no cikariganĩrwo gĩthuke kĩrĩa gĩtinakorwo gĩthuke kĩrĩa ha harĩa zikia kĩndũ wĩna indo Ndikona Ngarũiya ndikũrekagia baba ona mbara ya rũra. Let me tell you. Nderoraga ũguo gĩcicio-inĩ ũguo ma. Nĩ ũrora gĩcicio-inĩ ũkoria nĩwe. Ũkire tuko na wewe kina wewe mũndũ na maithori mahiũ makauma. Kwaja gũtirĩ kĩndũ ndendete, gũtirĩ kĩndũ ndathũire. Gũthũra biũ ta kuona mbunge. Nĩ hĩndĩ ndĩretĩkĩrire kwĩrorera mbunge. Ndona mbunge ya gwete Mr. Speaker sanga ũgahoria nyamũ ĩyo ndire. Tondũ nĩ ĩrandirikania. But today I can stand here and say, gĩthuke nĩ gĩthundũku. Na Ngai ũcio thundũraga ithuke arothundũra cianyu. Arothundũra cianyu. Ona mwĩrauga amen. Arĩa matemeirwo mĩtĩ ya kũhika ĩrothundũka. Arĩa matemeirwo ya biacara ĩrothundũka. Arĩa matemeirwo ya mĩciĩ ĩroriũka.
Tokinya. Kada mo haro Nebukadneza hani ni tu. Nebukadneza ni gwitiete. Inye tahadu akihura githuri tondu ari hiti. No gwenda ukura undu umwe. Mundu wa Ngai ndoraga. Ai mundu wa Ngai ndoraga ruci witu. Ono ngithio uthia andu monene wa iriria. Mamtigagirira wa iriria. Matigirira wa iriria magacoka makaria tondu urathirire macoka magakuona wi hanene uthundeirie. Tondu Biblia yuga kimwana kiria gitagwo mwana mpotevu. Kiuma kwao tokiarigia ithe na ithe muoyo. Nikio giekite mahitia. Mwana nikio kiahititie. Ni kwehera kwa ithe. Na nikio wona Salomoni mundu uma kanitha ndimukinyagira. Nijikaraga haha. To tiwira wa muthuri go amurio kana mwari. Ne mori athiororoka kana mwari anoga newe wokaga kiu. Nijagite bakuraya. Inderirare ndigane na maganu. Ene dainukai yeguka aliwe Davikari ete mwana kaoto Tone chwe ni moya ine orore Ugikwana mushiriko tarona kanitha Tigana ake Na gigashoka Tukamori ora ariku Nitakita Tukamori Todo isho shita kwa extracurricular activities questions Itire sere basi ine Kweneko ino kaino na gutire mundu oragio wa inuka niki wira wa muthuri tamie baba watu anatoinge kirenjekaga no kuhingura githuri negatho karia geciria gucoka ngahemberia ngatiranira na yangi o karia goka ngahemberia ngatiranira na yangi tondu riri mundu uria no gukorwo ari desperate kimwana giki kiarire ithe nengera indo cia kwathie hatiari mahitia gwetia indo na ndimuhunjirie gwetia indo na pastor icio ndirikania hunji kihunjio gikirenge kiu kia hautu barire gwetia indo ciaku kwe baba wanyu ti kogoroka ne komini no agimara no mahitia mara mwana kio wekire sister Charity ne kwehera hari ithe never disconnect yourself with the source ane yo indo ake disconnect na source mundu da disconnect na source tehera hari ithe na itata dia muri ndugathie ke mwana gathie ne kugigisha na scholar a scholastica Yosema nina kimeta kwa kanini na kimeta kwa Mary no ne mari chejire litagwa Mary akola na Mary na Vero kadewe kifurua madhango egetamwa honge na faina na mutio getamwa wata mwaka deke menya no jokire mucie ithe akimionera haraya egeshoka atwara mone tiagethie ne moni riageshoka atwara mana kuona agethie Ngai gotoma moni ageshoka if only leo kwa acknowledge thoguo ucoke mucie aratha mumete kwa Ngai mugathi kwago wetigire Ngai no hunduke hoine wa Ngai wetigire Ngai no coke kanitha wetigire Ngai no hunduke wira-ini uria wagirire kurutira Ngai akorwo ino wainaga na uikaraga thi akorwo wari aca na uikaraga thi kioko na tirica ndona muikarite hau karigo niki mwikaga mwaririkana wira wanyu wari uriku na ihinda ria gukira na kwanja wika kiria wekaga atia nyomba gwakwa ngĩigua mũgambo wa njĩra rĩu ũkĩra ndenda gũcituthirwo ndenda gũcokia rĩngĩ ngĩigua mũgambo wa njĩra coka ngĩũka mũthenya mwena ndĩrĩte pastor ici nĩndĩroka ngĩtonya kanitha ndikarire hahunjia nĩwe wathaithaga ikara harĩa tu ikara harĩa we ũraikara naguo akĩngũmakũma we ngĩgĩikarĩra itĩ icio cia tungatĩri niĩ ndokete ta mũcirika thome nyirũke tondũ mũtĩ wate mwareke ngũĩre ona mũndũ mũtwe mwega kwahana mũgũrũki na wewe no kinya komo kwa kinya na your juniors. So I was receiving orders from my junior. Orders. Muthenya mwake njira na Sunday niwe okahunjia. Akihe githomo. Muthenya ucio niguo wari wa mbere deliverance gwikika kanitha-ini. Kaire tukari na roho wa nyoka kaga bagata nyoka ta kiura ta ngui ta kari na nyamu roho wa nyamu inyanya mwiri kade kagwa 666 twerorere igete mana bara muririkane sikeyande ka 666 twerorete
muthenya ucio niguo Ngai angirie kuringa kiama kia mbere kinyana rais akirigwo kaheire githomo negethudoku mubango wa Saitani Nebukadnezar haya nariko mariria ni Ngai no guteithie kana hihi ni egwitikira uthomere verse 34 na rĩrĩ matukũ macio mathira-rĩ marĩkũ niĩ Nebukadinezaru rĩrĩa ninyitirĩrwo hau ona ũngĩhota ũikare thĩ hanini nĩ ngũgwĩta kĩrĩa ngwendaga mũnyite nĩ kiugo matukũ macio mathira tero ũcio mũrigaine matukũ macio mathira Ngai amwe matiguaga mwĩre wega haya ndenda rĩu mwĩtĩkanĩrie ta kanitha na kanitha witũ nĩ mwene Democratic Church mũhe ndagĩka 23 minutes ngorwo ngĩrĩkia mũkũhe ndagĩka 23 basi twambĩrĩrie Nebukadnezar onio kĩoneki nerwo atĩrĩrĩ mũtĩ nĩ ũgatemwo no gĩthukĩ gĩtigakũrwo gĩgatigwo hau kĩohereirwo na nyororo ya gĩcango na nĩ gĩkauragĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ Danieli agĩũka akĩmũtaũrĩra kĩroto ndĩrathiĩ narua nĩ mũgũthomera mũciĩ akĩmwĩra ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ ũthamaki waku nĩguo mũtĩ ũcio tondũ nĩ mũtĩ ũraihĩte na igũrũ ũthamaki waku nĩ mũnene we wĩ mũndũ mũnene thĩ yothe wĩna riri splendor and majesty is upon you the glory is your kingdom akĩrwo no rĩrĩ mũtĩ ũcio ũratemwo-rĩ nĩ ũthamaki waku na watemwo-rĩ gĩthukĩ nĩ kĩeranĩtwo gĩtigakũrwo Ngai kaninaga mũndũ wake ona we mwene tiũtinda mũkiuga angatia aca ona mũngĩkona mũndũ atĩ ndana tathira tigai kũmaka kwa nini tũtiga ndũkuona we na nĩkĩo niĩ itaragia mũno ndiaragia mũno ndĩroragĩra mũndũ o ũguo watigĩra nyũmba nĩ yatahwo ngari nĩ ciathira na ndaroneka to mũndũ ambaga gũcoka marima aya nĩguo mũndũ ambaga gũcoka marima no ndũgathake na arũme ũcoka ũgacemania na mũndũrũme ũcio na gĩkari kĩnene akũgeithia halo ũgecira nĩ kũheo watiũria ũkaigua nene yake arũme oi mũnyite wega rĩmwe nĩ ndigongũrutia ha ũthamaki ũyũ-rĩ gĩthukĩ gĩtigwo tu ndĩrerire Wanjikũ atĩrĩrĩ hwaĩ mũngĩndunya thimũ nguo ngari akaunti ATM M-Pesa mũtumia na ciana nguo ciothe mũndute no mũtikahunjie mũtwe no mũndũ arĩ kũndũ werũ-inĩ mũndige thutha wa mwaka ingĩkorwo ndĩ o ũũ ndĩ tondũ thĩna ũkoragwo mũtwe thĩna ndũrĩ nguo-inĩ na thimũ-inĩ o hau werũ-inĩ ingĩhoya mũndũ ũmwe nguo njoke nyanjie kuhĩrĩria thondekai kĩgera tuĩke mwathani andũ makuhĩrĩrie ndemere ndinaruta kuona kũgoroka is a time of new beginning ndoka ndĩ njaga nĩgetha twambanĩrĩrie hamwe othe metĩkĩre twanjie mũndũ othe ũka gũkũ akuĩte ndawa cia kwĩyũraga nĩ ũndũ wa ithe wa Nyambura mũgiĩ na ndagũkanirie mũthenya ũngĩ ũkana kĩbeti ũhana tarĩ ya agrovet etikeka chemist tirenda kina nginya mũkanda ti ndawa ingĩrega mũkanda wĩho na reke twarie biũ tondũ na mũtikage kũhenia tondũ twĩ kanitha na nĩ ũru kũhenania nyũmba-inĩ ya Ngai mũndũ wageria kwĩyũraga haha mũndũ wa attempt suicide atĩ harĩa ũkinyanĩtie na thĩna wa kaba ũkue nyoni ai Ngai aico no ga drugs tiba ngwanyuĩte
Yo takia na kwiyuraga no kawiritwo ni no ngai war muriu. Wewe yurage. Wenda kwiyuraga naki? Ni thina haria wakinyi. Wahuthiraga ki kwiyuraga? Kahiu. Withece. We. Ndakuikia rũĩ. No nginya ũkorwo wamenya nĩ ũĩ gũtubĩra ũgũcoka umĩrĩra mwena ũrĩa no andũ makorwo makiuga atĩ nona no wĩyũrage no ũngĩenda mũndũ wanenda kwĩyũraga haha wanenda onawe nyine mũhiki wĩyaga gũthakara we wĩyũrage wendaga wĩyũraga na kĩ Na dawa ya mbĩa. wanyuĩte Aca. mũndũ ũngĩ wendaga ine onge karĩ andũ arĩa athaka mendaga gũthiĩ wendaga kwĩyũraga na kĩ dada Na dawa na he mwana. ũnyue ndawa no mũndũ ũngĩ wendaga haya rekei tuone atumia manenda kwĩyũraga atumia atheri atumia othe nĩ moĩ guoko igũrũ mũndũ wanenda kwĩyũraga acio othe ndamaheretwo aruse ũcio weitire etwane arũme arĩa othe manenda kwĩyũraga mũndũ ũmwe wanenda kwĩyũraga nĩoe guoko oya guoko rĩu rekei ndĩmũhunjĩrie. Let me tell you something. Tiganai na maundu macio. Githuki ni githundukaga. Tariu ta wira renda ndore ohana tarugama and see how smart you are. A walking miracle. Ni kono wa thirere. Niguo we muthaka kuma uthio nginya shape. Dada, this is a walking miracle. Ora mutumira ohonirio cancer. Oyo. Look at her. How beautiful she is. Akomenda tarugama dada ngi wa yenda kwiyuraga hani hau mengi. Hari hari ogwo thutha kana hari guoko kungikuma haha. Stand up. Tarugama. Tarora unge haria. O material ina tarora boy renda kwiyuraga ha. Tarora ijamba teno. Hikite mutumia mathoka ni mutumia ucio kiro wa umani. Angĩrĩona mwene. Telling you, rohocio ndũkanaheo handũ thĩinĩ waku tondũ gũtirĩ thĩna ũtarĩ expiry date. Ndoyo arerwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ, gĩthuki kĩu gĩkurĩrwo nĩ ime rĩa matu-inĩ maita mĩaka mũgwanja. Nebukadinezari erwo ũguo ndatindanĩire. Biblia yugaga thutha wa mĩeri 12 after 12 months nyumba igũrũ gwake nyumba igũrũ ũguo akĩhũra gĩthũri akiuga na kaĩ ũtonga wakwa nĩ mũnene no thamaki wakwa nĩ mũgacĩru akĩaria ũguo mũgambo ũkiuma igũrũ ũkĩmwĩra Nebukadineza nĩ watunywo thamaki waku na kĩroto kĩrĩa nĩ kĩauma ũkũrĩanĩra na nyamũ. Biblia yugaga mũthamaki tarĩu ũrĩa tũĩ mũthamaki witũ aume State House ũguo agĩikũrũka na magũrũ bodyguard imũrũmĩrĩire ciecirĩtie atĩ kũingĩra chariot ndaingĩrire akĩhingũra gate akiuma na bara moĩ nĩ ekũingĩra ngari ndaingĩrire moĩ egũthiĩ na rami ndathire agĩtonya gĩthaka thĩinĩ akĩruta nguo ciake iria ciĩtagwo robe cia ũthamaki akĩiga nguo icio thĩ agĩturia ndu nyeki-inĩ akĩanjia kũrĩa nyeki akĩriganĩrwo nĩ ũmũndũ. Biblia yugaga roho wa mũndũ na meciria ma mũndũ cikĩmweherera agĩtonywo nĩ ũnyamũ agĩturia ndu akĩanjĩrĩria kũrĩa nyeki akiuragĩrwo nĩ mbura ya igũrũ ona ime rĩa rũcinĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mwĩrĩ wake wahehagio nĩ ime nginya rĩrĩa merire guoya. Gwĩciria kĩninya mĩeri 5 akĩmera guoya ta wa ng'ombe agĩtukana na mĩrũthi nake Ngai to nĩ Ngai akĩgiria mĩrũthi ĩmũrĩe tondũ nĩ ahetwo roho ta wacio. Ndĩrenda gũkũhunjĩria kĩhunjio kĩritũ hanini atĩ Ngai nĩagakũhe roho gũtũma ũtuĩke na thayũ harĩa hothe ũgakorwo situation-inĩ ĩyo ũgakorwo. Ngai nĩagakũhe comfort. Ngai ũrĩa ũheaga mũrwaru toro tũyaga kani nĩ tũhoragĩrio thitima tũkome guo nĩ tũhoragĩrio ũrĩa twakoragwo na ũkuo. Ha sister wokaga wa mũico akĩtwĩraga good night kahoria good night na nĩ mũrwaru na igũrũ kwĩ Ngai ũheaga arwaru toro.
ngai ucio heaga rwaru toro ni ari kuheaga thayo thina-ini ucio ri negetha ugacoka absorb the situation. The situation will not be too hard for you to bear in the name of Jesus. Atua mohoro magethirokeria na kamera githemba giki ati makihura kinya na thimu ati mahuraga kinya na thimu abisa akone kwari negetha mathondeke news. Gazeti ya muthenya yonge yaugaga President Nebuchadnezzar the king kwanza araria nyeki ta ng'ombe taifa kadeka ara nyasi kama mnyama. Nebuchadnezzar kwaje tikulike kuga Nebu akienda kuri kondi omothe bloggers hatire kindu kike makeyori atiga news rekei ngemuhe uhoro ciana ciake ikinyororio ni ciana tondu muthuri ucio ari njaga mutumia ake ndaragia ikuonaniririo ciana ci cukuru cia gwatanagia ndai wadai ndai baba akamundu kuria nyeki igeka mutumia ake ndagathira kamweretho nikonyororio ni kuria murume ari situation icio kaga andu ukanikwo uguo andu magwatanagia ndai nawe reke ngohe uhoro atari maumaga miena na miena kuona muthamaki uraria nyeki gwatukaga koma haria njogu iri gwatuka hindo nginya thio ahanire nugu gwatuka agakoma haria njogu iri kwaura akegitia githaka-ini agokira akaria nyeki na Biblia auga atirere Lilian ndirenda muigue riu na ti mundu ungi uraria ni ucio inyuothe aria muraria nyeki riu na mweheretio riri-ini uria mwari ange ne kuhara ange ne gutahwo ona ange maranjigua me mucie wahete mukanda weite urambure munyukwa ongeithe onge muthuri onge girlfriend onge ora murata hari okiundu kirora blame situation ngwendaga gukwira atiriri kindu giothe utehete ndukana make kingigathii angikorwo mukuhei ari muoyo tono we ukigucokeria reke andu mathi na mbere kwaria ahora kwa mbica nginya na andu magakuhiriria riria arari nyeki magaikara uguo njegetha monage nyamu ino yari mundu rimwe na yari muthamaki ta thoma Lilian ate na riri matuko macio mathirari utuge uguo andu aitu na riri matuko macio mathirari ni Nebukadnezar ngitira maitho utitiga kuga ni Nebukadnezar we Nebukadnezar ndo wetare toria ku hau ndukira riaku thome Lilian na riri matuko macio mathirari ni Nebukadnezar ni jeje ngitahiwa ndokasi ngitira maitho makwa na iguru namo meciria makwa makinjoka magicoka ngeiteka kugoca uria wi iguru matuko makuria nyeki mathirari matuko maguthindikania mathirari matuko magukungwa mathirari matuko makunyururio mathirari matuko magutigwo njagu kiario mathirari matuko makuimwa gitio mathirari niengeraria maitho na iguru ngerika kugoca Jehova ngeiteka kugoca uria wi iguru muno ngekemukumia na ngekirira uria uturaga mindi na mindi brother ndukana makiri kurigatwo kanitha kana kurutwo kiremba ndauga guo nigetha ukehie tira mundu ana mundenda agate tigiti wa waganu no ndenda gukwira atiriri kungikinyirira ni uguo itikira kuria nyeki tondu matuko macio mathirari ate matuko mariko matuko makwa maguthii na boda boda mathirari tero somurithenya korwo nduri ngari matuko makwa matatu mathirari ndomwira wega matuko makwa aria makomboraga ndu ucio murigainie na matuko magukombora reke mutarahutia hau Demônio, olha que mulher.
matuko makwagirwo kiene neka atia kota kiro na mundu fiu ndio uyu anyire mone kwa utika sisi masharia tanyiterera ngita kwa masha hanini jere ndo akaundo tera mundu seterere matuko makwa ndeko rada kinya hau hake ngore kiria na menyora kiretere ukuge ha matuko ma just a minute matuko ma mago komo te ko ugu ego ko kinya ndore hakiri haya toro wade ko ko dora thomerwo ni mundu wa kuu ndari guciarwo house girls okomagwo nginya ni muiritu wa wira okomagwo nginya ni ciana cia kuu ona rigo wandikitwo no hasa toro na mundu hikite kondo una ndahikitio ni family yothe ito hikitio nginya ni ithe wa kuu ito hikitio na kiasi ya kuu na sister ciao matuko mau mathirari house girl mundu rutara mucie goko house girls matuko macio mathirari ngai ni agakwambararia uguo okere tata wone Nebukadneza tutwarane rĩu na mũndũ na gĩthĩna gĩake nyita gĩthĩna gĩaku kĩrĩa gĩgũcoketie thĩ kĩnyite rĩu kĩũndũ kĩu gĩtaimono kĩu gĩatemire mũtĩ waku kĩu gĩatemire mũtĩ rĩu ndĩrenda tũkĩre nakĩo matukũ mathirarĩ iria nĩ gũthoma rĩu matukũ mathirarĩ na he handũ tũtarekera rĩtwa rĩa mũndũ arekera rĩa ũyũ nĩ kanitha wa gũrũkia wĩtĩkio samio ũkũrũ na kanitha toyo. These people are crazy in faith. Are you crazy in faith? Amen. Narere. Matuko macio mathirarĩ. Niĩ Nebukadnezaru gĩtira maitho makwa na igũrũ. Narere. Matuko macio mathirarĩ. Niĩ Lilian Young gĩtira maitho makwa na igũrũ. Gĩcokererwo nĩ meciria makwa. Gĩitĩka kũgoca ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gĩkĩmũkumia na gwĩkĩrĩra. Ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Tondũ gwathana gwake nĩ gwa tene na tene. Naguo thamaki wake ũkinyagĩra njiarwa na njiarwa. Ngai amen. Kaikoroka hau kĩanda. Kadeno yugaga atĩrĩrĩ. Ĩmũreka ũndũ. Atĩ ũthamaki wake na rĩrĩa nĩ hotire ndokorwo gĩthoma. Wacokire ũkĩneneha ũkĩra wa tene. So imagine. Rita rĩa kerĩ Ngai agũcokia. Ũcokaga. Atĩ gũkĩra. Mũtinjokerie. Gũkĩra. Ndibei ya kerĩ sama gũkĩra. Atĩ sama gũkĩra yake. Koguo mũndũ wanathirĩrwo. Mũndũ reject iria ciothe cia reject material waste. Funjeka iria igũkũ cia kĩroho. Funjeka cio ndĩrarĩria. Funjeka cia wendo. Funjeka cia mĩciĩ. Funjeka cia biacara. I'm speaking to you. The second chance is coming. Negakorwo more glorious. Andũ magakarigwo ko megũgwĩta atĩa. Andũ makarigwo nĩ ũrĩa megũgwĩta rĩtwa. Na iguaga atĩ usiseme maziwa. Andũ makarigwo kana megũgwĩta Naomi ama ng'ombe. Sonko. Hacha bai kereke mũno ndiũrĩa ĩtagwo. No ngadĩmĩonete rita rĩmwe no nĩkandangenagio nĩyo ũguo ndiĩtagwo tũiguaga Noiratu. Atĩ no? Augaga atĩa? Noiratu. Hatirĩ mũndũ ũkiuga ũguo ugaga njigue. Noiratu. Ndĩrarĩ na thĩna Noiratu. Usiseme ng'ombe. Usiseme kevia. Sema Sonko. Usiseme Mweni. Usiseme Aisha. Asiseme Senator.
preaching prosperity. And yes, we cannot preach poor Jesus. Carry to Timothy. A cocoa can't be another level. Mudurio shall go there. Na aterere ihinda o riu ngicokererwo ni meciria makwa namo maundu makwa ma ukaru na mariri makinjokerera nigetha uthamaki wakwa ucoke kugia igweta. Ninge athuri a kiama giakwa na athani a bururi wakwa magicoka kuhoyaga kirira Iguama gigicoka kuhandwo wega uthamaki-ini wakwa naguo nene wakwa ri ugikiongerereka muno makiria. Yoguo ati nginya athuri a kiama magico nyoni ciothe iria ciobukite mwathikiriria riu tondu ko professor gra prophesy nyoni icio ni igucoka nyamu ciothe iria ciaumagarite nyamu icio ni igucoka naguo nene waku na riri waku wambarare gukira uria wari tene ndenda gukuonia haha illustration muthuri ucio kerire hakiri cia gucokerera akionene njaga no ena guoya agiukira na iguru agikinyukia andu a mohoro akeja kuhura mbi ni etira tondu tiana maguru mana akeja gukinyukia riu ni kwiruta guthii ringi kikinyukia kahora roho akai akimwika therapy maguru makigia hinya akiroro ya mucie agitonya state house ario njaga agitonya kawa agetherwo kinyuthi akenjwo wothe na riu amenya arenjwo mwiri wothe no admitirwo Wane kesi admission akiejwo ari kiugo kia gabuti gake na nguo ya thamaki ya rangi wa thambarahu akiharukia mwiri akireherwo giti giake kionene agiikarira aikarira giti ringi haria ari Biblia yauga atiriri andu ake makianjia guka athuri a kiama magiuka mawaziri magiuka akianjia gukomandi anene a borithi akianjia gukomandi judiciary akianjia gukomandi bunge akianjia gwathana ringi ta uria ari gutira makania kana irora ari githaka no uthamaki waku acokari okwambiriria komanda hau na gutire history anymore na ndakauga kumia Ngai wa iguru ndiraria ndeitheirie wa roho mothe Ngai arathundura ithuke cianyu nigetha aria mamwarereire maigua ni uria mekuga na mamujoithio nao makikuga atiriri gwe Ngai matu-ini uyu niwe Ngai uria turenda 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 hallelujah. Ndirareria situation ewo rogamete ogwo rogi acio marogamete ni wega ndirareria situation ino tuwe ndirareria roho cio ikiraga mundu o mundu wake okauma tondu uguo Nebukadneza ndari we situation igathi nawe oh my God gwo situation icokaga ikoya mundu akagakinya thamiri akagathi mundu areretwo kanitha kahura umaraya ugakora mundu ari na riri riu atekaga koinake tondu roho wa thina wakuire nginya meciria ukimutwara koinake ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ matuko ma koinake mathirarĩ matuko ma koinake mathirarĩ mũirĩtu ũcio nĩagokĩra ahaice matatũ cia gĩthũrai acoke gwake ethambe acanũre njuĩrĩ acoke kanitha na arutage wĩra wa kĩhoto ngwĩra rũgamĩte ũguo ndũkananyarane mũndũ wamũkora koinange ũngĩgakora mũndũ ũyũ nĩ mũhonoku kĩrabu arigitwo nĩ cuba ta ithano ndũngĩmenya situation ĩmũrehire hau atĩa situation yoyaga mũndũ nekoya hakiri Pastor situation yoete mũthuri ũyũ nekoya meciria rĩrĩa niĩ tio wathoma athiĩtwo nginya na meciria tondũ akorirwo nĩ meciria makĩmwĩra atĩ Biblia yuga okirwo nĩ meciria make rĩrĩa macokire akĩmenya gĩthaka na rĩrĩa igũrũ kĩgoca Ngai he mũndũ ũranyua njohi he mũndũ ũhũraga ũmaraya he mũndũ wĩkũragwo no ti kwenda gwake situation ya muoire ĩkĩmũcenjia meciria no mũthenya wa ũmũthĩ ndauga matukũ macio nĩ mathira
Dosia yinyo mo Jordan. Dosia yinyo mo latugwa mo Dubai. Inyo mo Middle East. Inyo mo Arab countries. Inyo mo America na Canada. Inyo mo Japan. Inyo mo Germany. Na mapuloli mare amake mo ave. Dada como erazo shito. Nasi atekelea kwa kuwa madhano na mabaka. Nasi atekelea kwa kuwa matoki. Tato ikikora kageduke. Vashito itire matoki. Vashiaro hawa kuitire matoki. Itire mashebe. Itire homa. Na ile irazo tekwo. Shitikaga sera. Hey! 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 Shitikaga sera. Kobudia na komenya how much you are intimidated. Yes. Gestion ni gakuke nyita leo. Keuga kwa garole tekine meshira na moshiriri. Gestion ni keuga kile kwaku. Kyoto keuga kota moshiri kwaku. Kyoto keuga ila zayo waku na meshiria. Kyoto keuga ila siana siaku. Kyoto keuga ila biashara siaku. Kyoto keuga ila bila ina waku. Kyoto keuga ila tamuna na waku kura wate keto. Daleka kuwa na rona kona ngoma. Akuwa na rona ngoma dhini waku. Dada kwa ile gestion yeo. Atetega kile yanga tuko mogwacha. Pada Biblia rauka miaka mogwacha ya bila. Nebukadneza shoka geteine. Rohaka ya chiratelele. Kona mwanyu. Ona miaka mogwacha ya bila. Matia umire. Shaitani na make sure ne wa overstay in a situation. Miaka mogwacha ya bila tene. Wagiru kutokia kwa tene na wejuo. No soka geteine. No kama ne make sure ni prolong the period area wo heto. Kwa Israeli gotire permanent, gotire kyoho permanent. Gotire kyoho kya maisha. Na nyo mora bali yangai. Gotire kyoho permanent. Dikiraria ite mwire. Ne hita ria kugo kire ibuleu. Akone oe ni overstate in a situation. Tendi tokena na mundu. Totini na mieri 3. Tokena na mundu tina mieri 4. You have overstayed in a situation. Now it is your time na kirocho today. Today. Gedu doke. Todo gedu ketike kore. Ana gato kira komo haho. Negata muka ta Nebukadneza. Atare une gotika ga yoro tora ga igoro. Todo le to go ikara situation ni oginya menya ga ile ga. Na ha ha reke goro do mwe. Nebukadneza na ga menya ga ile ga. To dare modu. Yare nyamu na nyamu itigo saka. Kogwa ne time will expire ga. Ya expire ka je ko saka. So I'm saying now, the better guy that the rukura maguta hauna bili. At the time has expired. Your time of reproach has expired. Meka ya kuyagoni. Meka ya melimona ruo. Meka ya kudiena mete. Meka ya biashara itawa yuko kana. Time ya ni expire. Let me expire ya. In the name of Jesus. Yes. Shakara la babu. Todo me kore na moyo hako. Udawa mote wote mo. Wote wale kia wote mo. Ino le dudu kali. Yesu kege atigo hauterine. Noge ga dudu. Kenu kerero ne moruke wa mae. Noge ga dudu ka. Noge ga dudu ka. Oh yeah. Moto wazorete kiena geduke. Oya moko igoro reu. Oh. Tokenu kereri tia moruke wa mae. Oh yeah. Reu ne tia konu kerero ne mae. Yeah. Ne tia konu kerero ne mae. Yeah. Roho wa kaisera nyopeno reu. Yes. Roho wa kaisera doaya. Yeah. Roho wa kaisera idukeishi. Yeah. Roho wa kairiokia idukeishi. Yeah. Riokia mehoko eno. Yeah. Riokia mioyo eno. Yeah. Riokia koroishi. Hallelujah. Kono doreke kadaishi. Hallelujah. Something is happening now. Yeah. Kono doreke kadake keno. Kore idukeira lukera rwane mae. Yes. Hey! Kore ando mala sokera rwane muoyo wao. Oh. Kore ando mala hona melimo mioru. Kore ando mala hona melimo yage kuwa. Oh my God, oh my God, oh my